hwende yo ndamutiga ni ndatigire mabanga tondu ndienda makoretwo matekuiguana muno na mami. Riu kuma hau niguo muthi ndoka kuri wa keri ndakora mami ndari kuo kumuhoji uguo anjira mami athire mucene ringi wa atumia. Ndakimuria niki mami atakingite ni ahingaga nginya riria ndikuo. Anjira hihi ri we ni amwitikitie muno tondu we ni security ya mucii tiki atanahinga no ni njiguire ndina wasiwasi tondu nyonire mukondoro wakwa wa mami gwakwa kuria riu ndirahete brother yakwa uraro. Riu kuma hau ngicoka kuigura murango wakwa wa thutha ndona kwina thumu uigitwo hau ngithie kuhutia nderwo ndikauhutie ati ni mahuti ma guthondeka thumu na ni murango-ini ndakigia na njika. Kuma hau ndatuika suspicious ndaingira kwa mami ndona nitakurana na commotion tondu kurana na githeri giite kuu ngima rungu rwa uriri kuu nitakurana na mugucanio banga nja nguo ciake ciothe na ti kawaida mami ni ta wa nguo ndaihu ndenda nginya kuona nginya the wa iguru wa maru riu gukorwo arutigite nginya nguo ciake cia thiini njari undu ucio wanjikira wasiwasi ona makiria. Kuma hau ndambiria gwiciria ni nguthie ndinariria my brother ringi ndathie kumwetha kwa kuria athia most of the time riu ndinamuona kuu na ndinaigua riboti ati nionekete handu. Riu hau niho nyambiririe gwiciria ni nguthie borithi kuribota ndahurira riu munene assistant chief ani advice atige nyambendie guthie tumwethe. Kuma hau ri ndeciria atiriri tondu ndigwikiritwo ndikae kuhutia thumu ri na ni gwetha turetha mundu na ethagwo nginya rui na irima ri ndona hatiri bata wa nyambirie kumwetha na kuu na rehe na thumu itaguuritie hau murango-ini wakwa. Hau niho nyambirie kwetha mucamaria mwega andeithie na hau oke ni tondu my brother ringi ni egukihura akiri na hinya kungira andeithie turute o hau noguo akirutire andu makiruta uguo aimururuka anjira ati ni ndirenda kumatha guku kwao na ndikumatha atuika rudi uguo ri hau ora iri araria niguo andu monire hena mwiri woneka hau. Riu andu hindi tondu magundikire nake makimuhabaniria nake agithie kurira usalama makinyitwo ni muingi fiu na hau niho uhoro ucio riu ugithikinya agithira. Twatinda na my brother nginya thaa 7 nginya no ndie ndimurugire irio no ningonage na wasiwasi kabisa no ndikwenda kumuturithia. Riu ngumenda nigetha amenye niki gitumite mami akorwo atari tondu kuma tene matire maiguana tondu my brother ndakoretwo akienda wira endaga guka agakora kiria enda akoya atekurio ko ni kwendia akendia agithie gukinyua kana agithie raha ciake ohetwo ari ona maundu ma gutica mami kumwikira mikana arabu kwenda kumuripa ni ari ageria na nikiahetwo miaka arathuthirie around 15 years kana akorwo ndirahitia bangi neke njue ni ahuthagira tondu kwihiria handite na kuthutha na tukiriboti. Riu koguo akimenya ria kwa akimimunya no nginya tundawa tutu turahuthirwo thiku ici gwiciani ahuthagira tondu ona akinya uguo ndamuhoja honjiri arahihinyaga thimu akanjira ati ni karoboti arahihinya. Riu ndiona mundu utino nie ndamenyire riboti ino gwikiumia kindu thaa 9 cia muthenya na nderagwo ni no haha andu haha manjirani nderagirwo maragwa ngiuma kanitha. Riu ni oriri njerekeirwo na ni kunjitanjitire na anjira ndeto yo murwa maitu ni okite etagwo Ngigi. Ni ndakorirwo ndina kiakiri tondu ndamuririe wina ma ni okite kana ni kuringithanio uraringithanirie na mundu ungi akinjira ehi ona ni merigite gucemania agithie na mahiga-ini. Ngimwira tiga gwakorwo gwi gutuku ri ni ngienda kumenya ni ngiambata rugongo no ngicoka ngimwira tondu wa ithana ndiri fair ri reke ni ngumenya muthenya uria nguka na guku mucii ni tondu wa ABCD na ndikiri na ciana ri ni ndaremereirwo kurira gukorwo ngiuka naku o mothe ningi ri igutua na andu makiri o salama. Riu nie ona bari niwe ndahurire riu kwi kiumia niguo kindu thaa 10 ni ngihurira brother ino yakwa egwitwo bari ngimuria wina ma ni ndeigua Ngigi ni arokire akinjira ona ni arokire no ni ndiramatigire kuu ndirathie Murang'a ndina kawira ndirathire no riri mari o sawa ndamuria ni mararaniria na mami ni hau niho itamenyete tondu okai ndiramutugire ogenia ndiramutiga nyumba gwakwa ni tondu ona nyumba ndakiri. Riu ni ndimenyete makiria hau riu ni guka ndetwo hinahi uria kuhana na ngaigua angikorwo
ihinda rĩrĩa aratũrĩte thĩinĩ arokire niĩ no ndigwo tondũ ona rĩu no basi nĩ aragĩtũharĩrĩirie. Athiĩ oria mwanake ũrĩa ũgwĩtwo Ngigĩ kaĩ mami ekũ tondũ indo ciake gũkũ ndĩraciona cihurunjĩte gũkũ nja. Rĩu nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Ngigĩ erire Barĩ ndakae kũhutia hau hena thumu. Rĩu nĩkĩo gĩtũmire aimĩre na ihumbu athiĩ ethe andũ nĩgetha moke mamũteithĩrĩrie tondũ mwanake ũrĩa gũkũmwĩtigagĩra tondũ nĩwe mũkũrũ kũmũkĩra. Unalala hapa hata wewe. Deka kini katuthie rĩngĩ. Mpe hapa. Ndio tumaliza kuweka. Hapa watu kwanza waweke hiyo. Sio waweke kwa gari. Hiyo. Kuko aje huko ICC? Taniririo kana. Hii ni struggle. Kutoka kitambo walikuwa wamegombana juu ya dhiki masaba utu ya mageni, mtu akikuja na iko kwangu. Haya, guys, mutira fare tuwege suka. Sasa umepiga picha? Bado bado, lakini nimepiga kwanza. Wanaume. Wanaume. Oh, this is now. Chifa kwa wapi? Chifa kwa wapi yumbo? Aya, mwiti sio kwa kile.